Nĩ wega mũno makĩria nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere na gũikara hamwe na ithuĩ. Ĩno tabarĩra nĩ ĩtagwo Kwĩbanga, ĩmwe kwa ĩmwe kuma studio citũ, na haha ndĩna atarani nĩgetha tũthiĩ na mbere tũkĩaragĩria maũndũ marĩa mekweheria marũrũ kana marakara marĩa wĩiguaga nĩ maikarire ngoro mũno makĩria, ũkaigua nĩ maragũtoria. Na nĩ tũrakorwo tũgĩcokia ciũria nyingĩ mũno mũno cia gũteithia mĩciĩ, na andũ nĩ morĩtie ciũria very personal, nĩcio tũgũkĩaragia ũhoro wacio. Na ikereka-inĩ rĩrĩ ningĩ nĩ nyendaga kũigua mwena waku, ũrona maũndũ mahana atĩa, kana hihi wĩna ũndũ ta ũyũ ũragerera. Na namba yakwa nĩ ndakorwo ndamĩigĩrĩra hau nĩgetha ũkĩhũrĩre tũkĩaranĩrie. Na haha Facebook ya Kameme TV Kenya, tondũ tũrĩ live rĩ, ndĩrona mũndũ ta thata ya ngoma akĩnjĩra atĩrĩ, no makaimaga marĩtwa, my friend, mũndũ wĩna rwake otaga mwaki, mũndũ ahũragwo kinya atarĩ ũndũ ekĩte. Okay, Joy Jones, makamaka mũno nĩ kuuga atĩ mũthuri no agũthwo. Mũthuri oiga nawe angĩngũtha angĩthiĩ ũrĩo. Rĩu maũndũ nĩ maingĩ mũno. Sara wa Kĩmaria, asanti sana. Aya nĩ arĩa matangĩkoma tabarĩra ĩtagĩthirĩte. Na mũirũ W Evanson wĩ bũrũri wa kũraihu mũno, thank you so much. Queen Sarah, nĩ ndĩrakĩmuona mũno makĩria, na ingĩ mũgũtũmĩte na hau kabere ngũthiĩ na mbere ngĩthomaga. Ndĩna Alice na Mũtarani, na ndĩna Councillor Beatrice, ndĩna Reverend Kinyanjui, njĩtagwo Mũthoni wa Kefas. Tareke tũcoke harĩa he ciũria tũkũragia nĩgetha tũgĩcicokie cigana ũna o hamwe na thimũ, na kũngĩkorwo gũkĩrĩ mũndũ wĩ raini-inĩ nĩ ngũkorwo ngĩkĩaria nawe ndagĩka oro ĩno. Na he kĩũria tũkũrĩtio, ngwĩciria mwerekeri wakwa nĩ aranjĩkĩrĩra kĩũria kĩu tũkũrĩkanĩire wega, anjigĩrĩre harĩa kĩũria kĩrĩa kĩroria mũtumia wakwa atindaga akĩnumania wa mũragũri wa wanamũcokia gĩkĩ na atumia angĩ, na ndĩraigua nginyĩte mũico tondũ ndarahe gĩtĩo na ngaigua ta ingĩmũgera ngero. Ta ndeithiai tafadhali. Wanamũtanacokia kĩu rĩ, he mũndũ ndakorwo ndoera thimũ, reke njigue ũrĩa arenda kũnjĩra. Halo gwa Kameme. Ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ. Ĩ, ta tũrie, my sister. Mũthuri wakwa ĩ, aumagara ndahũraga thimũ na ndaragia na mũndũ, na nĩ tũkoretwo na tũmaissue fulani fulani kwĩ ndamũnyitĩte na mpango wa kando na mamessage. Kuma hĩndĩ ĩyo tũtirĩ twaikara wega nake, rĩu tũtũrĩte ũguo na tũmathĩna twa hapa na pale. Ta rĩu ararĩ 90-50. Aracoka wĩra egũcenjerio ũmũthĩ nĩguo akorwo e nyũmba. Rĩu ndanaikara nyũmba, no kuma araumire arathiĩ anjĩra ngathiĩ gwetha mĩrigo tondũ nĩ mũndũ wa biacara. Oh, ndarĩ night shift na ndarĩ wĩra. Ndarĩ night shift na ndarĩ Nĩ mũciĩ. Biacara. Rĩu na kuma athiĩ, kuma ira ndarĩ arahũra thimũ, niĩ no niĩ ngĩmũhũrĩra thimũ. No rĩu niĩ njigua ngoro yakwa ĩnyĩrĩkĩire mũno na ngaigua ũru ngoro. Thank you mũno, Pauline, tũgũcokeria ũhoro ũcio oro rĩu, ndũkehere mũtambo-inĩ. Oh, hello Waithĩra. Yes. Ũhoro waku, my sister? Kwega mũno. Thĩka nĩ kwega? Thĩka nĩ kwega. Rĩu rĩ, We ũndũ ũkũrakaragia? Aha, kũrakara no rĩmwe mũndũ nĩ arakaraga. Nĩ marakara, mũndũ nĩ arakaraga. No rĩu mũgakĩrakara, ũgacoka mũgakĩaria, mũgakĩiguana. Ĩni. E kĩũria ũkwenda? Taria na mwenyere ndagĩka. Ah, Mũnyĩrĩ. Yes, my brother. Kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno ĩ. Gũkũ twĩbangĩte ĩ. Ehe, twĩbangĩte wega mũno. We Mũnyĩrĩ, nĩ kũrĩ ũndũ ũrĩ wa kũhiũkĩria ũkaigua rĩu hau ndĩ ũhiũkĩirwo mũno? Ĩ, ndakĩigua nginya no mũtumia nĩ arauga. Ũguo gũtiagaga. Na tũmaũndũ ta tũtũ tũtiagaga, no rĩu natuo twendaga rĩrĩ. Wakaba gũtirĩ kĩndũ kĩega na kĩndũ kĩa bata Nĩho hau. ta kwĩiga mwena-inĩ wa Ngai. True. Ũngĩiga mwena-inĩ wa Ngai, ona ũrakara ũgacoka ũgakorwo andũ na ndũnamenya marakara kũrĩa mathiĩ. Ũraiga andũ meiguithanie na Ngai, maũndũ macio mathire. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ wa keba. Mũndũ angĩiguithania na Ngai, maũndũ mothe marĩkorwo menywe. Nĩ ndamũnyita wega mũno na mwĩna Mrs. Na thank you mũno nĩ tondũ wa kwenda Arabu kwĩbanga. Wa keba rĩ, hena kĩũria ingĩũria mũtarani. Ona nĩguo ndĩrenda. Na ndaigua pastor hau aria, aiga atĩrĩrĩ, atĩ airĩtu matige kwamba kũhika ĩ, mũndũ ambe arĩange rĩica, ambe iganie. Ngoria atĩrĩrĩ, kĩa mbere na ngũrie ciũria igĩrĩ. Ai, rĩu nĩ megũkĩhika matigũkĩamba gũkĩrĩa maica mũno? Aya, ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, njũrie atĩrĩrĩ, ĩ, nao arĩa maracoka magathiĩ kwene, Ti kwene. tuge ta rĩu ndũhikanĩtie, Mũirĩtu hihi nĩ wakĩmwĩra acere gwaku agĩũka agĩkua tũindo twaku tuothe mũndũ ũcio ĩndũ ũkĩona kũu nĩkuo ikũ ironekera mũno. Nĩ manjokerie hau na Beatrice ndĩmwĩre ndamũgeithia mũno. Asante sana. Thank you so much Munyere witũ na Mrs. Asante sana. Hello Kameme. Wakeva Hello. Murega hoine na ageni aku. Nĩ kwega mũno Ngũgĩ. Atumia acio nĩ manjakaga mũno. Tondũ maragia makinyagĩra mburĩki harĩa hagĩrĩire. Ndĩrenda gũcangĩra haha he mathaithio. Tondũ ona niĩ ndĩkĩrĩ na ndĩ na mũtumia. Wa mbere mũthuri ta amenye nĩwe security ya mũtumia wake. Na ta niĩ ndekire ũhiki. He mĩhĩtwa ĩrĩa twehĩtire. Mũndũ akĩtigane kuma kũrĩ nyina na ũrĩa ũngĩ kũrĩ ithe. Manyitithanio matuĩke kĩndũ kĩmwe. Mwanjuga kĩndũ kĩmwe rĩ, haha harĩ ũtheru wa mbeca rĩ. Mathaithirwo nĩ onio mĩhaka ya kwa mũrũwe. Mĩena yothe monio mĩhaka tondũ ta ithuĩ twaiguithanĩirie kwĩna mĩhaka ĩrĩa twekĩrire. You're right. Tondũ nĩ twatuĩka mũthuri na mũtumia. He harĩa andũ aitũ matangĩranga waya niĩ gwakwa. Nĩ mũmakĩte territory ĩyo. Wa mbere mũgeni gwakwa nĩ thikũ igĩrĩ ya gatatũ akanjĩra nĩkĩ arenda. Yes. Angĩamba hama kũu. Wa kerĩ nĩ ũhoro wa mathabu ma mbia. Ndwagĩrĩirwo kwĩraga mamu wanyu kĩrĩa ũthũkũmaga kana wonaga kĩ. Tondũ kaingĩ ona aciari aya aitũ matirĩ ngatho ona ũngĩmũhe kĩndũ ndangĩkwĩra thengiũ. Niĩ tani ndamenyire ndĩrĩ nega mũtumia wakwa kĩrĩa ndĩrahe maitũ. Kiumaga guoko-inĩ kwa mũtumia acera gwakwa. Okorwo nĩ 500 ndĩramũhe ndĩmatigaga rũcinĩ. Mũtumia amũne. Na ngamwĩra maũndũ mothe mena mũtumia na athiĩ na wega. Kĩrĩa ekũneo aiganĩre. We nĩ wetĩkĩrire gũtiga kĩrĩa rĩu maũndũ macio nĩ mega mũno. Ngũgĩ. Aya, asante sana. Ngũgĩ nĩ araiga wega mũno. Hello Waithera. Hello. Hello. Ũhoro waku? Mũno. Banana nĩ kwega? Nĩ kwega biũ. Ta tũrie kĩũria gĩaku kĩgiĩ ũhoro ũyũ tũraria wa marakara na ũrĩa tũgũikarania. Ndĩroria atĩrĩrĩ. Thaa ici niĩ ndĩ mũhiku. Tũragiana na mũthuri mũno. Mũragianĩra kĩ? Tũragianĩra ũndũ ũmwe nĩ kwĩrwo eragwo rĩu ndeto ũkerwo ũkaigua nĩ arerwo nĩ arata ake maũndũ mana kũu ũkaigua atĩ nĩ arerwo nĩ ndĩrakorwo handũ fulani. Atĩ nĩ ndĩrakorwo na ng'ania na mtu hako sure. Na we ndũkoragwo na ng'ania ũcio? Aca. Erwo rĩ akarakarua oka nyũmba akorwo na marakara maingĩ mũno. Rĩu nĩ hakinyĩte handũ niĩ rĩu ngona rĩu hakuna other ways rĩu no ndĩmwehereire tondũ nginya marakara mangĩ na niĩ ndĩ mũrakari mũru biũ rĩ. Nĩ ũhiũkagĩrwo. Nĩ hiũkagĩrwo rĩu ngona mũndũ eherere mũndũ kana mũndũ ambe acabarĩte rĩu ũguo mũtarani arauga. Nĩguo. Tondũ marakara mangĩ no marehaga mĩtino. Ngĩũria ũguo kĩũria kĩu nĩkĩo ndĩroria rĩu ngwendaga gũcokerio. Alright, gũtinda agĩgwĩcukĩra atĩ nĩ ũra nĩ ũra nĩ ũronwo handũ na we nĩ ũĩ ndwĩkaga ũguo. Okay, ngwĩciria nĩ ndanyita kĩũria kĩa no ta kĩrĩa kĩngĩ tũkũrĩtio. Hello Kameme. Aiya, nĩ ngwendete kũigua ndĩrakĩrĩkia. Wa wĩra? Kĩrĩnyaga nĩ kwega? Nĩ kwega. Rĩu rĩ ũkwenda gũtwĩra atĩ ũhoro wĩgiĩ marakara na nguraro ici cia ngoro? Hello. Kwagĩrĩte mũno. Rĩu ngwendaga kũũria atĩrĩrĩ. Ta tũũrie wa wĩra witũ. Rĩu niĩ ngwendaga kũũria atĩrĩrĩ. Ta rĩu kwĩna mũtumia ena mathĩna ma kĩmũciĩ. Ĩka atĩrĩrĩ wa wĩra witũ please. Nyonga TV yaku volume nĩgetha tũhote kũiguana wega. Mĩnyihie biũ tondũ nĩ ndĩreigua hau, ũnyihie nĩgetha hote gũkũigua rĩu nĩgetha ũnjũrie kĩũria wega. Rĩu ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ. Ĩni. Kwĩna mũtumia ena thĩna wa kĩmũciĩ. Na rĩu makoretwo marũĩte na mũthuri wake kahinda kanene. Yes. Rĩu mũtumia ũcio aiguaga nginya tata angĩcoka kwa mũthuri wake. Nĩ ũndũ wa mateso marĩa anonio. Na rĩu mũtumia ũcio nĩ wakorete akĩthũkũmĩra twana twake. Na mũkuma mahikanirie ndateithagia mũtumia wake. Rĩu mũtumia ũcio nĩ arigagwa mũrĩo wa kĩhiko nĩ kĩĩ. Ona ndarĩ acangĩra kĩhiko gĩake. Twamwĩraga ũhiki wĩ mũrĩa akarigwo ũhiki nĩ kuga atĩa. Rĩu mũtumia ta ũcio tũngĩmũteithia atĩa? Nĩ kĩũria kĩega wa wĩra witũ. Ndũkamake ona akorwo mũtumia ũcio nĩ kĩrĩa no tũgũcokia. Nĩ sawa. Asante sana. Haya, reke tũcokie icio nĩgetha tũtigakĩoe nyingĩ tondũ ndĩraririkana kwĩna ingĩ tũgũkĩoete harĩa kabere na tũtirĩ tũragĩcicokia. No reke tũcokie cia thimũ nĩgetha tũkĩeherere maũndũ macio. Na he kĩũria twatinda tũkĩũrio kĩa mũtumia gũtinda akĩcukĩrwo nĩ arathiĩ na kũu, mũthuri akerwo maũndũ macio nĩ arata, nowe akaigua ũguo tiguo ekaga, koguo akona ta aranjanjwo ũrĩa gũtarĩ. Tũgũtigĩrĩire twĩna mũragũri, reke tũthiĩ harĩa henamo. Rĩu wake pase nĩ ũma atumia nĩ macukagĩrwa wana arũme nĩ macukagĩrwa na gũtarĩ ũndũ mekĩte by the way. Yani nũndũ nĩ tuona kĩrĩkanĩro nĩ kĩaragia ũhoro wa igenyo. Koguo nĩ kũmaanisha igenyo nĩ ihapenaga even in marriage. Ta rĩu there is a case that right now I'm trying to handle ya separation ĩrĩa happenire nĩ ũndũ mũthuri arutaga wĩra kũnene na arokire arerwa nĩ sister yake atĩ sister yake nĩ ĩronire mũndũ mũrũme akiuma gwake nyũmba. Na mũtumia ũyũ nageria kwaria nake for the time that I have talked to her wa mũragũri tondũ nĩ wĩcĩ Ngai akoragwo agĩtũbete kĩbeo gĩa kwĩnja nginyagia kamũri karĩa kaĩ thĩinĩ. Mũtumia ũyũ is innocent. Ndĩcĩ anything like that. Na sister ya mũthuri ĩrauga niliona mwanaume akitoka wapi? Akitoka kwa boma. Koguo nĩ ma athuri kana atumia na nĩ tugire please twauga kĩbiko gĩkĩ wa Kephas nĩ kĩa andũ aya aĩrĩ na wana baithikiri kana nĩ mũcikiri gwetwo embwe tugaga nĩ andũ aya nĩ andũ aĩrĩ ndĩkuaga mũndũ wa kegana wa gatatũ nĩ wa kwĩringĩrĩria. Koguo nĩ ngwenda kuga atĩrĩ, can we block our ears? Reke tũgerie kũrizonaga kana kũthima. Nĩ mbĩguire wa mũragũri auga ũhoro wa ratiri ya ĩbera na gĩko kĩrĩa mũndũ ekĩte. Yani reke ũkoragwe you are weighing kaũndũ gaka nĩ rerwa tondũ in-laws kana my sisters matiendete mũtumia wakwa koguo marambĩra ũguo nĩgetha ndakare nĩ mũtumia wakwa eke atĩa athiĩ, kana andũ aya marambĩra ũhoro wa mũthuri wakwa marambĩra ũguo tondũ maybe matikenaga nĩ ũrĩa akoragwo ambigĩte wega koguo nĩ marenda kũmũ incite mind mamũthũkie nĩgetha meke atĩa nĩgetha. So I will tell the married people, protect. Na kwĩ mũthuri wa bũra thimũ abangenia mũno atĩ o nĩ mamakire territory ciao kwao nĩ andĩku makauga ukipita hapa ni kanyanga. Koguo wanatwĩreke tũ save ngandi biko cietũ na nũndũ nĩ monaga ta rĩu wake basi wakorwo wĩna mũtumia atĩ wendaga gũkũba mehemehe cia mũthuri waku mũthenya ũcio ũkamwĩra kama ulimshika jana kaa hapa nĩgetha waria akĩgucaga ũrĩa cia mũtumia ũcio nĩ ũkarũgama bau rĩngĩ. So can we just tukunike matũ na twegua kaundu pima chini ya maji tiga kwamba ukarete ground pima chini ya maji ndugate gwaku. Niguo tuorio ni munyiri na mutumia wake mutungatiri Kinyanjui na ngwiciria ni handu hiya kumisquotire tondu ukugite mundu angikorwo ni ukaigua ni ugathie na nja wa kĩhiko kabambe urie kiria urie muri ucoke watua matua ri wike atia uhikanie ndiũ kana ni ugwicokerera hau ukimucokere nigetha utare mundu ungi ukiri situation ini iyo na he kiuria kingi oria ndiũ kana oria tabo mucokerie kiu mutungatiri. Kiuria kiu no njokie njuge atiriri, kĩhiko njugire nĩ kĩrĩ mũrango wa kũingĩrĩra no mũrango wa kumĩra rĩ Ngai ndekĩrire. Na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akoragwo akĩbanga kĩhiko abangaga kũhika once tũkahoya Ngai atũtũrĩrie. Ũguo angĩkorwo nĩ ũratua itua rĩa kũhika na kũhikania rĩ, amba ũikare thĩ wambe wĩyũrie, is this my time? Maũndũ marĩa mangĩhĩngĩca hike rĩ nĩ ndamba ndama sort tondũ angĩkorwo ndũngĩhika kĩhiko wĩna boyfriend ithatũ nja atĩ nĩ watua itua ũgũka kũgeria ũyũ aga kũhotekeka rĩ woe ũyũ ũngĩ, amba ũthiĩ ũrie ona gwĩ counselor ciũria batiĩ kũhika nĩkĩ batiĩ kũrora nĩgetha nduĩke nĩ ngũtua itua rĩa kũhikĩra ng'ania kana kũhikia ng'ania. Ũguo Mr. Munyiri ndikugaga atĩ mũndũ ambe arĩe raha atĩ rĩrĩa akũra na akorogoco kana acarie gũkuĩra kũ. You cannot be like that. Rĩrĩa watuĩka mũgoco atĩ nĩguo ũroiga kuga atiriri reke njarie riu gathee karia gakanyita mutwe kana njarie mutumia uria uguo gutire mundu ungika mathabu ma muthemba ucio tondu ureka mathabu ma kugia ciana hingai angigakurathima no wende ukakorwo wina legacy ya kihiko giaku uguo ona ukiuga ati ni ukurora haha na haria ri ndurarora haha na haria ukiitanga ihi urarora haha na haria ukirora Beatrice kihiko kihikagwo atia mundu nigetha oige tayari ahana atia wanamu kihiko kihikagwo atia Reverend kihiko kihikagwo atia uguo niguo ureka on the ground no ndungiukorwo ugiriire kihiko ati kiaga kuruta wira ningi uruge nja onakorwo ni kiuraruga ni urabatara kwa korwo kiura ni kiroi degree ni iracenjia gitingiatonyete kingiambite guthima na kaingi gititonyaga mai-ini mahiu gituraga mai-ini maria makiri mega uguo ri ni wega kumenya tutiroiga ati andu marieraha macoke matonye kihiko-ini ihi amba wibange no menye watonya kihiko-ini utari na option watonya kiwak. Yes, he muiritu witagwo Ithera wa kuria gwitu banana banana ni kwega ona ndi muini wa rwimbo akiuga iritu banana niki na ndikiri wakuo na ndikiri mwega riu na niguo na tukamenya ni twitikirite tugekira mukonde riu ri oria atiriri muthuri athiaga na ndamwiraga wa muraguri agacoka ta riu umuthi ni aramenya ndari wira-ini no na ti muku ti muinuku riu ri nake ucio atia athuri ni maigaga kuria mari ni magirwo ni kwira atumia ndihana ndihana. Kiuria kiega muno tondu mutungata-ini akugite atiriri ni wega twaikara tukimenyithagia athuri aitu kuria turi isn't it twambe tutangathe nie Beatrice Muraguri na mutumia mutungatiri Kefas na mutumia wa Namu mutungatiri twi haha Kameme TV riu ni amenya ndi haha twi haha Kameme TV he kindu gitagwo kwarania kihiko-ini communication. Yes. Na thimu ni ciokire guteithia na on the other hand ni turikiariria hindi ingi ni ciokire ringi gukirehe tumagambo haha na haria ni ukuona guikara ukiuga haria ri haria uri ti kuga ati ni mwikuirwo kihiko-ini giaku uronania wi committed kihiko-ini giaku ningi ri ni mukorwo mwaraniirie mukerana atiriri wona nikisafiri ni gukumenyithia ndakinya no ti ati after every 2 kilometers ukahura thimu after every 2 kilometers ukahura thimu riu hau ri ungiona riu wahurirwo githemba kiu after every 2 kilometers ri he kindu kireka atia he kindu kirakunikirwo mutumia ucio ndaigua ngoro yake inamite akiuga atiriri nie no nie huraga we ndahuraga kihiko gitagwo kihiko tondu ni kia andu eri tondu korwo ni kia mundu mwitigitwo ki kihiko koguo riu mutumia uyu ri arauga atiriri it is good muthuri waku eke atia a reciprocate no riu ri no ma twaigua mwena umwe tinaigua mwena wa muthuri mwena na ti cira turatua no ingira madam ucio atiriri o uguo agia na confidence ya gutuhurira gutwira uria ngoro yake arauga arore environment ihana atia aririe muthuri wa mbere riu romenda ndakiri kuo wona acoka ri ndakambe kumuria ndurari night shift na ndurari mucii urari ku ndukambia gwika atia kwamba kumurugamia igoti-ini study the weather atumia we are very good in studying the weather ndukahande kiria riria gutakura eterera ki riria kuraura uingire mugunda na ki na mbembe na mboco koguo wike atiriri mutumia murata wakwa itikira kwaria na muthuri waku riria marakara maku magwite thi nduka actually muthenya uria akinya tene ri na mudi njega ri geria kwaria nake mwene no menya muthenya uria na ndukamune tari kumuthuthuria wa muthuthuria tondu thuthuria uria urahaneka muno Kenya ino uratigo wa DCI wi kihiko-ini ii andu gutwirania ii na namba ĩrĩa nene ĩratuĩria ni atumia very good in investigations. By the way ana wake pasi umenye andu kwanza arume ti andu gwikara makiuragua maiko koguo na mutumia ucio amenye nuo korwo muthuri wake arega kumuburira thimu nundu wa thimu ici atindagira uko wapi uko wapi uko wapi ningire uko wapi ri itwaranaga sababa uko wapi itwaranaga sababa uko wapi ugo wikure muko na nani ini mwenao wana wingi araugire atiriri auragua ni mutumia wake uko wapi akamwira ni aba DCM DSM agacoka akamuria huyo mko na yeye naweza ongea na yeye ni seriously guti muthuri ungi stand such nonsense gutiri gutiri atiwacha niongee na yeye nisikie kama ni ukweli ndirakwira maji kama uko karibu na maji uko karibu na tap twatigia ndagika 5 turikie no riri ciuria iria tukugite cia Jerusalem tugucokia ri ni nyingi muno haha na ni mundu arakara ta riu ni ndarakara biu kana ni wakirakara ukagoma guthii itura riu Ũkagathĩria ngĩti-inĩ. Ũkagathĩria ngĩti-inĩ mũtungatĩri. Ũkaigua rĩu tondũ ndĩ mũrakaru ona kaba mĩeri ĩyo. Ũgaikara Jericho. Ũgaikara Jericho. Rĩu rĩ bitterness ĩno rĩ mũndũ araigua na nĩma tondũ ta rĩu atumia wĩ mũrakaru ngoro nĩ wĩiguaga nĩ atumia ũkona Ũiguaga ũhana kĩenyũ kĩa rami. Ĩ mũtangĩsolve kaũndũ. Rĩu rĩ mũthuri kana mũtumia wĩna issue ta ĩyo atĩ nĩ warakarĩirwo nĩ mũragũri na mũragũri ndarakaraga nĩ mũthuri mwega mũno. Akorwo rĩu nĩ akinya handũ nĩ iga ndigũgũbatara kwa ihinda. We wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa gĩtiribũ gĩkĩ tũgwĩtĩte dry spell mwena ũrĩa ũngĩ na nĩ kũrakare. We no menya ũrĩa ciana cia Isiraeli ciatecekeire werũ-inĩ we. Rĩu rĩ Ciatecekeire werũ-inĩ. No nginya wethe mĩeri ĩtandatũ nĩ mĩeri ĩtandatũ mĩingĩ mũno. Na rĩu mĩeri ĩno ĩtandatũ my friend rĩ ti ĩrĩa mũthuri wakwa agĩthiĩ kĩrĩa wĩra nja wa bũrũri. Nĩ ndarĩ nja wa bũrũri. Mĩeri ĩtandatũ nĩ hake. Ona mũraigĩrĩrwo hamwe. Tukapa sako kwa bako. Niĩ rĩu ndirĩ kenjoki rĩu ta ũkĩũmũthoni. Cokia kĩmũthoni. Kĩũmũthoni niĩ nĩ nguetha avenue. Nyiha nyihia mĩeri ĩtandatũ ituĩke thikũ igĩrĩ kana mũthenya ũmwe. Nacokia kĩũria kĩu. Tondũ ona icio thikũ igĩrĩ. Depends icio thikũ igĩrĩ rĩ. Nĩ ngũkora na giginyana. No ndĩcũnwo nĩ ini. Na mũtikariganĩrwo atĩrĩrĩ, ciũria iria tũrĩtio cia atumia nĩ mũtumia ũkanyita mũndũ na mpango. Ĩtondũ maũndũ ground tugire nĩ very different. Tondũ wahota kuga ũguo no akorwo ihĩtia rĩrĩa mũragũri arehĩtĩtie nĩ hĩtia ũkũmuohera. Nĩ mũndũ ũracemanĩtie na mũthuri na ũkamenya nĩ aikarĩte kũndũ kũngĩ na nĩ athiĩte itũra na mũndũ ũngĩ. Tũgĩcoke harĩa njugire atĩrĩrĩ, no nginya ihera rĩgatwarana na kĩ na ihĩtia rĩrĩa rĩkĩtwo atĩa rĩhĩtĩtio. Tondũ rĩu haha korwo rĩu handũ athire handũ rĩu ningĩ rĩu agĩthiĩ agĩtanaha mũno na agĩtanganaha mũno na kũu. It will come a time whereby no nginya twarĩrie maũndũ maya na njĩra ĩgwete. Na twarĩrie maũndũ maya na njĩra ĩgwete in such a way that tũraria tu engage ngoro na hakiri. Tondũ twa engage ngoro peke yake tũikara mĩeri ĩtandatũ. Hena issue tuma nayo very sensitive harĩa 11 years. Okay, 11 years. Rĩu mũndũ ta ũcio na mũthuri ũcio nĩ mũndũ ũra complain biũ akaiga atĩrĩ nĩ akĩrakaria kana nĩ arakaraga no niĩ ndandeithagia kana ndĩ mũhikanu no nĩ ũndũ nĩ arakarire rĩ niĩ matunda tũtikorwo tũgĩcĩa kana nĩ njiguaga Jerusalem ndithiaga na nĩ batiĩ gũthiĩ. Rĩu case ta ĩyo kũmĩsolve atĩa wana? Wake pastor tiga ngwĩre na this is what is very practical. Wanarĩbia rĩgakorwo rĩgana atĩa Jerusalem kwĩ ũndũ yugaga. Let me tell you the truth. Jerusalem nĩ yohohagia. Jerusalem kwĩ ũndũ yugaga wa mũragũri. Tondu Jerusalem ndici kana andu ni makinyaga Jerusalem tondu wake pas wanakinya Jerusalem wanagwi gatoro gaukaga ugekara torenda kuriganirwa ni maundu gũkũ ukauma ground ukambatira first floor ni wona koguo ni mbuga atiri wake pas tugerie kuricobaga maundu metu the earliest time possible nigetha igikinya kuingira Jerusalem wi tutigekare wa Jericho painu wako turona Mbatimayo wa ndumumu tutonye kuria Mbatimayo ngire akionaga nigetha turaria Jerusalem riki atia mbati nienda ukwira riria gwi kuthuku muno andu ta nimageragie kuorororia ngoro banini wenda gukunika metho guo ukunike metho but itura ria Jerusalem rianarutika wira wake first andu marekanagira tu uguo tu kumbe ni wanatuma naguo ah tuthie na mbere you see and life continues na guti mundu ugakuririkania what no ru baria ba kurega itura ria Jerusalem ni undu wa gukora nakuo kwina itura ringi ria Jericho rituikite ria Jerusalem please tugeriei mama gutigana na matura ma Jericho tutigei mathima moto ma county government tigana na moto nwa nginya mandikirwe marua makiuma na magicoka ikara na iboria riaku tondu ni wogekagira mai riria ukwenda na riria ukwenda kuriruta mai ukarika atia no menye ria county government no nginya ricainirwe enda mwaga manji rundi no wina riaku no stick na riaku mbuga ni woke yandikagira go out and get water come back. Yes. Na mutukate mutukate kinya ndu nduriehera haha utariire utariirie athuri tondu athuri kwanja nio mararamika muno uhoro wa itura ndimenyaga niki tondu muthuri athuri haha ri athuri maraka ni mariganagirwo muno na ihenya no mutumia imbite muno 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 makiria haria na ni murakarire riu ri Ndũgĩ ndũngĩgĩũka ningĩ atĩ pupu na nĩ assume atĩ ndikĩrĩ mũrakaru. Mũthuri angĩmenya mũtumia wake nĩ mũrakaru na nĩ arenda matwarane hamwe mathiĩ Jerusalem, agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Mũthuri agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩrĩrĩ, na mũthuri nĩ akoragwo ena thĩna mũno wa itũra rĩrĩ rĩa Jerusalem, tondũ mũthuri nĩwe ũkoragwo e loaded na no kinya athiĩ aka offloadere Jerusalem. Ũguo rĩ, by all standard, ngari ĩ mũrigo, ĩĩ, mahiga mahiga. Ngari ĩ mũrigo ona ĩbataraga kinya security nĩgetha ĩgitĩrwo, na ĩgabatara kũrorwo wega, ona mũthiĩre wayo no mũhũthũ, ndĩteng'eraga mũno ĩ mũrigo. Ndĩgatue cũkũ. Ndĩgatue cũkũ, na ngari ĩno no kinya ĩ offroadwo, na angĩkorwo kũrĩa ĩrathiĩ kũiga gũtikĩrĩ na gwa kũigwo rĩ, ngari ĩyo nĩ gũkorwo ĩ nditũ makĩria. Ũguo rĩ, mũndũ ũrĩa mwene warehouse rĩ, nĩ etĩkĩre kũhingũra mũrigo wĩke atĩa, mũrigo ũgĩtonye. No njugi njĩre athuri, ndĩmere atĩrĩrĩ, kana njĩre mũthuri na mũtumia, nĩ harĩ formula njĩtaga triple A, na triple A nĩ kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ mũrahĩtania rĩ, A ya mbere nĩ apologize, apology, kwĩra your wife nĩ njũĩ haha nĩ hĩtĩtie. Na ndeto ĩno ingĩraga mũno thĩinĩ wa Jerusalem, tondũ he kĩndũ ndĩrenda na kĩ, the closest range ĩrĩa mũndũ mangĩtwarana na mũndũ, the closest in this life, nĩ harĩ ũguo kũingĩrana kwa mwĩrĩ. Mwathani arogocwo. Amen. Wega-inĩ wa Ngai. Ĩĩ, nĩo. Gũtirĩ level ĩngĩ ũngĩkuhĩrĩria mũndũ ĩkĩrĩte gũtuĩka mwĩrĩ ũmwe. So hĩndĩ ĩrĩa hakinya nĩ mũhĩtanĩtie rĩ, na no kinya mũke hamwe rĩ, apologize. The second day is affection. No mũhaka you hug your wife, you kiss your wife, you love your wife. Na ya mũico rĩ, nĩ action, ĩka ũndũ. No toguo wanamuiga, the greatest therapy na healer ya maũndũ marĩa mothe tũgũkuanĩtie, wona twanyitana harĩa, mũndũ ona no akũhe kinya namba cia taitũ, kana akũhe kinya password na maũndũ mothe, ona akwĩre ũguo tũkwĩragwo harĩa ũrĩa ũkũrĩtie kĩũria atĩ eraga mathainĩ rwo kĩrĩa arĩhagwo, egũkwĩrĩra hau maũndũ mo gĩikare wega offroadrwo. Hĩ, na maũndũ macio ũraiga rĩ, mũndũ ona no ama apply thaa ici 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 ici. Ici ici ici. Niĩ ndũkuona mathaa. Ĩĩ, ndũrakĩona. Mathaa mathaa marĩ ma oho. nĩ magĩrĩru. Mathaa marĩ oho. Thaa thita yatigia ndagĩka o ĩmwe Koguo tu. kĩrĩa kĩothe gĩ parking nĩ kĩererekue rori yũkĩte na mũrigo. Ndĩrerwo nĩ producer wakwa tuge ũhoro wa mũragũri, mũndũ ũkĩmwĩre harĩa angĩkĩenda ũtari wa hakuhĩ angĩkuona atĩa? Ah, tuge nĩ wega gũtũthikĩrĩria na gũtwĩrorera. Ũngĩtũbatara kana ũngĩbatara niĩ, njĩtagwo Counselor Beatrice Muthoni Facebook, Counselor Beatrice Muthoni Facebook, na namba yakwa ya thimũ ũkĩhũra ũgĩbatara ũndũ tũngĩtwarana nawe kũringana na ngoro yaku ũrĩa ĩinamĩte, 0721 496 400. Macokerere. 0721 496 400. Andũ kahũre mathaa moru mũno, ndigacokie gwitũ gaturi. Na niĩ njĩtagwo Pastor Kinyanjui, na nĩ ngoragwo na wabici igĩrĩ. Nĩ ngoragwo na wabici kanitha-inĩ Voice of God Church and Ministries kũrĩa Kĩno, na nĩ ngoragwo na wabici ĩngĩ gũkũ town, Campus Towers, opposite Central Police, o kũnyitana na nyũmba ĩrĩa ĩna mũkawa wa Delta House, second floor, nĩkuo ngoragwo every Wednesday, Thursday and Friday. Ũngĩnyenda no ũnjarĩrie na namba ya 0725 743 631. Macokerere, mũtungatĩri, tũrĩkie rĩu. 0725 743 631. Good, wanamu rĩu, tũrerwo atĩ ndagĩka ĩmwe. No rĩu niĩ mbĩtagwo Alice Wanamo, na rĩu currently andũ arĩa mangĩkorwo maina mũnyaka mũno wa kũmona one on one nĩ andũ arĩa ma area iria irigicĩrĩtie Maragwa, because I'm attached at Maragwa Hospital. Koguo rĩu na wenda kũmbarĩria na thimũ nĩ 0728 536 043, 0728 536 043. Facebook page nĩ Alice Njiro. Koguo arĩa ma area ya Murang'a, tuonane tu Maragwa, niko huko for some time. Yes. All right, thank you so much atarani aitũ nĩ tondũ wa kuoya kamweke kau gũka nĩgetha twarĩrie andũ, na nĩ twaria na harĩa twatigia mwĩroreri witũ no tũgũthiĩ na mbere, tondũ tũtingĩithĩrania na show ĩmwe, no tũgacoka haha nĩgetha ciũria icio ciothe woria tũcikarĩre thĩ tũgĩcicokie. Nĩ ũkĩenda kũnjarĩria, njarĩria mwena wa Facebook ya Kameme. Yakwa ya Facebook ĩtagwo Muthoni wa Kefas. Na tũthiĩ na mbere na kwĩbanga. Nyandĩkĩra message hau, ndigĩra ndũmĩrĩri o ũrĩa othe ũngĩenda tũkĩaranĩrie, na nĩ ndĩgĩkwendete, nĩ ngenaga mũno nĩ tondũ wa gũkĩnyitanĩra hamwe na niĩ. Tabarĩra ĩno rĩ, nĩ ĩcokagĩrwo mũthenya wa Thursday thaa 6 nginya thaa 7 nginya mũthenya wa Sunday. Ngai akũrathime, ũrorĩma gũkumia na ũthiĩ na mbere na gwĩbanga. Ũyũ mũtũrĩre nĩ ũgũbatara gwĩbangĩrwo. Thank you.